Njata ya ceceni ya Inooro TV ithiĩte na mbere gũcangarara makĩria gũkũ ngumo yayo memerekia kĩhunja ta mwaki wa nyeki makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Thĩinĩ wa mũthĩ wa gũtuga kambuni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria iheanĩtwo nĩ Star Brands, ceceni cio memerekeire rungu rwa Royal Media Services nĩ cinũkĩtie ngerenwa itiganĩte, kũrĩa Inooro TV ĩhotanĩte ngerenwa ya ceceni ĩrĩa ĩhoketwo mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ati Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho niĩ ndiũĩ nguga atĩa no njokirie ngatho cia mwanya mũno we kũrĩ mwĩroreri. No igua gĩkeno kĩrĩa kĩ gũkũ nĩ gĩkeno kĩnene mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Star Brands, gĩkĩ nĩ gĩthũngũ, Star Brands East Africa thĩinĩ wa mwaka 2024 Brand of the Year Inooro nĩ yarĩkia gũkorwo atĩ TV ĩrĩa ĩhokeirwo Agĩkũyũ othe thĩinĩ wa mũndũ wothe ũthikagĩrĩria nĩ ngatho cia mwanya tũracokia. Ũhotani ũyũ umanĩte na ũmemerekia mũbacĩrĩre na mũkinyanĩru kũrĩ tabarĩra cia ceceni ĩno iria itabanagio nĩ atangathi mega tũharĩ ceceni iria cimemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Na mũno mũno makĩria arĩa othe meroragĩra tabarĩra ngũrani ngũrani, tuma twanjĩrĩria ũhoro wa mũgambo wa mũrĩmi, tũingĩre thĩinĩ wa ithaga rĩene, tume hau tũingĩre thĩinĩ wa Magetha Smart, tume hau tũthomerwo mohoro nginya gakenge gaka twĩrĩ gakũrugũria kerũri, tũgacokia ngatho cia mwanya. Wĩrutĩri wa ceceni ĩno gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na mũingĩ na gũthikĩrĩria mawoni mao megiĩ maũndũ matiganĩte, hamwe na kũmarehera mohoro makinyanĩru na magwĩtĩkĩrĩka no gũteithĩrĩirie. Hamwe na ũguo, amemerekia a ceceni ya Inooro TV nĩ makoretwo na wĩrutĩri mũnene wĩra-inĩ wao nĩguo gũkinyĩria mũingĩ mohoro mekĩre mũkonde na makoretwo marĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũhotani ũyũ. No na kũrĩ ũguo, ceceni ya Citizen TV nĩyo ĩgwatĩire ngerenwa ya ceceni ĩrĩa yendetwo mũno hamwe na kwĩhokeka guothe bũrũri-inĩ na gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria eroreri aingĩ makĩria. Nao ceceni ya Ramogi TV nĩyo ĩiyũkĩtie ngerenwa ya ceceni ĩrĩa kũrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Ngerenwa ici ciyũkĩtio nĩ wĩrutĩri mũnene wa anyiti itemi othe kambuni-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa wĩheani wao, wĩigĩrĩrĩki hamwe na kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũgucĩrĩria andũ a ngathĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũhĩa wa Nyoike.